Thutha wa thikũ ithathatũ cia kunanĩra njung'wa, rĩu kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC na kĩama kĩa arutani a thukuru cia secondary KUPPET nĩ maiguithanĩirie maũndũ ngũrani marĩa megũkorwo magĩkinyanĩrio nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa marakinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ kwambatĩrio ngathĩ kwa arutani 30,000 ARIA makoretwo makwamĩte ngathĩ-inĩ imwe kwa ihinda rĩa makĩria ya mĩaka 7. The Commission will seek an allocation of 1 billion for the promotion of 30,000 teachers who have stagnated. The priority group will be the current C4 and C5 grades who will move to C5 and D1 respectively. Akiaria thutha wa mũcemanio ũyũ mwena wa Naivasha, mũikarĩri gĩtĩ wa KUPPET Omboko Milemba ũrĩa ũrarĩ hamwe na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Akelo Misori augĩte thengia ya arutani arĩa mekwambatĩrio ngathĩ, TSC nĩ ĩtĩkĩrĩte kwandĩka wĩra arutani angĩ a thukuru cia JSS. What the commission needs to ask, and they promise they have already asked the parliament for them to employ the 20,000 teachers, is a total of 4 billion Kenya shillings. And then we have the 26,000 teachers who are supposed to be confirmed to PNP. That will cost the tune of 7.8 billion. The union is convinced because Teacher Service Commission is in the process of procuring, advertising the 20,000 positions, because already they have been given assurance by Parliament that it is in the budget for the 20,000 teachers. Ica ikuhĩ TSC nĩ ĩrĩga kwambatĩria ngathĩ arutani 50,000 ikinya rĩrĩa rĩiyũkĩtio nĩ kĩama gĩkĩ. Grade per grade, and we are satisfied that what was carried out in the promotion was within the means and the capacity of the commission to undertake. Hamwe na mangĩ marĩa mararĩrĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩ gũthũrimwo kwa mũtaratara wa ũrigitani wa arutani, kwandĩkwo wĩra kwa arutani 26,000 arĩa makoretwo magĩthomithia ta interns, gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa pension ya arutani hamwe na mangĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwo.